Kũringana na aikari a matũra Makasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, kuma mweri wa kana nĩrĩo ngui ciao ciambĩrĩirie kũnyitwo nĩ mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui ũrĩa ũtambĩte nginyagia kũrĩ ndigiri iria imateithagia gũkua mĩrigo. Aikari mecirĩirie ngui ĩmwe nĩyo yarĩ na mũrimũ ũcio na gũcoka kũũtambia, rĩu makiuga makoretwo magĩtara hathara, makiuga ndigiri ciambaga kũremwo nĩ kũrĩa na gũthiĩ, na mũthia ikambĩrĩria kũhũra andũ. Bila imepata hiyo ugonjwa kwa sababu kunde ilikuwa inalala nje na fikiria pengine ni umbe imepitia hapo ikaiuma ikiwa na hiyo ugonjwa. Patrick Mutua ni umwe wa arĩa marutaga wĩra na ndigiri, agĩtũtarĩria thĩna ũrĩa atũngĩtio nĩ mũrimũ wa ngui, kuona nĩerĩga kũrũmwo nĩ ndigiri yake thutha wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũcio, akiuga ĩrakoretwo ĩrĩ ũgwati mũnene kũrĩ bamĩrĩ yake mbere ya ĩcokete kũragwo nĩ ndagĩtarĩ a mahiũ. Ilikuwa hasara kubwa, mimi nimesikia hiyo kitu imeniuma, lakini nikaambiwa hakuna njia nyingine. Ucio nĩ tũrona arĩ ũgwati tondũ tũgwĩciria ũguo rĩu twerwo nĩ ndagĩtarĩ bunda yothe yarũmirwo kana yothe yahutirio na mata ma bunda ĩyo no ikarire kĩroragwo thutha wa mĩeri 6 kana ciũragwo. Ona gũkĩrĩ ũguo, makĩria ma ndigiri 500 na ngui itanyihĩire 3,000 nĩ irĩkĩtie gũthecwo cindano ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui, motungata marĩa makoretwo makĩheanwo nĩ ikundi itiganĩte cia gũthaitĩra nyamũ hamwe na thirikari ya kaunti ya Nairobi. Punda nilikuwa napanya nayo kazi mzuri, ilikuwa na afya, ilikuwa inanilinda vizuri kwa kila kitu. Kawega twana matuthecera bunda, matuthecera ngui, mbũri mũndũ ũrĩa ahota kũrehe ona nyau nĩ twathecerwo. Mũingĩ rĩu nĩ ũrĩtio gũtigĩrĩra nĩ mahingĩra ngui ciao nĩguo kũrigĩrĩria gũtamba na gũtherema kwa mũrimũ ũcio, na oho kũhũra riboti rĩrĩa mekũĩra kũrĩ na ngui ĩna mũrimũ. Rabies in humans is fatal, so immediately you start showing signs of rabies, it's fatal, you'll die. So the best thing that in case you are bitten by a rabid dog, the first thing you need to do is wash your wound thoroughly. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.